kahira hauze ate isi ate beta isi ndera neta isi boria mothe ne bidire to funda kuna wade kogo gya tumadake sigao tukiao yes yeah mwega ado ni makoretwo magikuriria wathieko oraieko ndakimero mothe ni gwetha baba ciko ndigukwa ndoine na ndire na uru no gwethera Shiko Blessing na ndira ni waona Lecho Charles wow yeah no sio lauga husiki nani asiki baba Shiko apunguze volume ya TV ni wapi ako ingi nie ndi handu njadi na inegene riothe ndi handu ngirite ndeika okay eke usiki wa njiro ni unajigwa nie nie ndirakoigua ene urajigua sauti ya si iko down kwa nini niki mbona sauti yangu tondu haria ndirageria gutuma request kanjira ndingiingira rigarigwo niki kama ni wewe babaya niko mbali kwa nini why am I fast shout nawe urajigwa wega baba Shiko ndirakoigua wega Michael testing 1 2 1 2 1 2 na maraigua oya kuigwe kanjinya mero ni urajigwa ni nigika ai atoe bluetooth kuna kelele down yes understand oh nitoa bluetooth ai but baba Shiko hapo kwa ni ndio kate dokone iko sawa desa bale nirajigua ndio ele ndakoigua tamaraka ni maraigua ndaruta bluetooth ndaruta connected na maraigua leo hapana mko sawa tuko sawa tuko fiti tuko sete yes endeleeni mko sawa ndikoretwo ndina uru no ndeigua thimu ngerwo ndiratira ndikakirigwo ndiragiturendera ki ni ura trend by the way na wehia ti wakwa wajira ngioka kuhoya toro gwakwa ri nego koima toro ndungiima toro ningi ndigirara ngihurwo neho ningi ndungihurwo neho ningi weka itha uri hana atirire Wanjiru niguo ungiuma hau uri uthiita kilomita 1 maguru ri uko rugamitie ni arume aingi muno mena makari na nginya me maguru niguo no mundu rume no athie nginya kari magakua atari arona mundu kumugamia tiga muthigari na muici acio no mangimurugamia niguo riu ri mundu arokia kuni accuse na kindu hatari ni ndamoe kundu ndaruta wira mwana wa Naikuru ria kwangiire thina nie ngikiumira wira gikora arugamite handu ena kiehe gikimuria kihaniki wewe takuta Maria mwemari ingie kirie atia riu ri agithi kuharuga no ngimwira rugamira hau reke nyambe ngakuhe toro na gia kuria niguo ona ng'aragu ino na niki ona ng'aragu nari muhutu nda na nginya mwiri no gakiririkana niki nayo ndioyagwo horo iro ndio ng'aragu riu twagithia agikiria biu akiria nginya cia mwiri agithebea riu ri ndenda ututaririe karugano kega tondu ona kiria kiratuma utrend ni ati ni wageire na kindu gitagwo uregani wa uhoro uyu na kurekereria uri ongi tuthathaurire mwaro wigwa ndaregania na horo tondu ciana icio ti ciakwa tondu riria yukira gukihoya toro ri iguo na tugiikara ningina itweka ne gucoka wira ri aikikara ne ajeria ni murito na gikimwatia na thina mwana ndagiteagwo mwana ni ayuka turere niguo na kana na thani hindi yo rugo kana na thani tiga ruo aroka na giciko ndio muthe okana na thani hindi okana na bakuri miake yari ho
Na tondu umete ngeretie mucii ri. Eguo. Riu madam oyo korwo ni aroka maingi, agoka akahura nguo ciakwa, agatiga ciake nona. Akahura macuka. Na hatire handu tweranite ni twahikania. Niguo. Riu mundu ukanginya akonginya ni aretia safi, ni arahura nguo, ni arathi kora ni aruta wira. Aya, uguo ni mundu uretuma. Ni mundu uretuma. Akire karuhani. Ginya ndiramisi kuria ki. Riu ri rimwe ni arwarire gwakwa. Na wituka wingi ni ndiramuthia tugithie kiriniki akihurwo mbica. Mbica ikioneka ina mieri ino na nuthu. Aya. Ni wa maundu ma naihenya. Ndatara he ndamuhereire toro ri. Niguo. Ni mweri watigitie thiku 2 hindi iyo. Aya. No ngiko wi muriu ri. Ona utagithomete no tu wa githomo gia cukuru ri. Niguo. Ni ukihingicika. Ndungihingicika. Ndakirio bara kidogo hindi iyo ri. Akijia mbica ni henanagia. Aya. Scan iria. Na niĩ ngĩgĩtĩkĩra. Na mũndũ witũ kau nĩ aroka nĩ agũtha wiki gwakwa nĩ agũtha mweri. Na rĩmwe ngĩmũria atĩrĩ. Aya. Ngĩkĩmwatha ndiebangĩte kũhikania tũgwĩka atĩa. Rĩu tondũ ndĩratigagĩra kũmũtindĩkaga kũnginya ndĩna pressure nĩkĩo igua nĩ ndanyuaga ngarara mũtaro. Tondũ ngoka nginya ngarehe haro nyone kana nĩ egũthiĩ ndarĩthiĩ. Aya, ũguo hĩndĩ ĩyo mahinda mau ona ndwakũrĩtwo ũru-inĩ ũyũ we ona ndũhonokete. Hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩka ũguo othe ndĩrona nyone kana nĩ ekũra athiĩ. Nĩ gwakinyire handũ. Enda mweri 5 ri. Niĩ gĩkĩdecide ngĩkiuga atĩrĩrĩ Wanjirũ. Nĩguo. Mwana mwega. Mwana kana koru no kanyoka. Tondũ rĩngĩ niĩ nake no ithuĩ tũkĩũĩ maũndũ maya rĩ. Nĩguo. Rĩngĩ ũkĩendana rĩu nĩ twanjie ta mũthuri na mũtumia nĩ ndetĩkĩra station ĩrĩa kũrĩ. Tondũ nĩ akĩrega gũgĩthiĩ. Rĩrĩa akĩona nĩ twendana piũ rĩ. Kĩnjĩra baby he kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Nĩguo. Na ndaramenya gũgakua atĩa. Kĩnjĩra niĩ nĩ ndĩ mwana ũngĩ gĩcagi. Na nĩ ndĩreciria kũmũrehe nĩ ũndũ wa my mom. Ngĩkĩmwĩra atirĩ na thĩna tondũ nĩ ndagĩtĩkĩrire gũgĩthamba rĩ na gũgĩthamba nĩ gũkĩruta nguo rĩ. Nĩguo. Mwana nĩ agĩũke. Na mwana agĩũka tũgĩikara. Mwana ũyũ ĩno mbica gũtĩkĩte nĩ yahenania rĩ. Aciarirwo mbere ya rĩrĩa tuonanĩte. Bado ndatikire responsibility nginya thibitarĩ na nguo mbura kĩndũ ta kĩu. Na mwana tũgĩthũkereraga na ngĩgĩa pressure mũno ngĩona ndanjia kũrera ciana igĩrĩ itarĩ ciakwa. Nĩguo. Hakorwo na pressure ndĩranyua ngarara nja ngarara mũtaro. Ngageria gwĩka ũndũ wothe rĩngĩ ingĩingata mũndũ ũyũ ndarĩthiĩ. Nĩguo. No rĩrĩa onire nĩ nderemwo nĩ ndĩrona gũtirĩ ũndũ ndĩreka responsibility we mwenyewe nĩwe waumire agĩthiĩ niĩ ndiamũingatire. Ĩni nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreka. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩreka na nĩ rĩrĩa agĩthire niĩ ndiamũbuatire na rĩrĩa mbere nĩ athiaga na agacoka. No rĩrĩa agĩthire na niĩ ngĩkĩra confirm kana nĩ agĩthiĩ niĩ ndakĩmwethire tũkĩaranĩria akĩnjĩra rĩrĩa ndegũcoka gwakwa rĩngĩ niĩ ona ndangĩhota na gĩko kĩrĩa ndĩ nakĩo. Baba Ciko, niĩ ona ndikwendaga ũtarĩrie rũgano rũu ruothe ũrĩa gwathire kana kĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa we araugire rĩ, nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio kana nĩ ũraregana naguo? Nĩ ndĩraregana naguo 100%. Na tondũ no ngĩkorwo wĩ mũrĩu Wanjirũ rĩ. No ũndũ ũrĩa atumia mekaga inyuĩ mũrĩ atumia na arĩa mehana megwĩtĩkania na niĩ rĩ.
mutumia oka gwaku kiria giothe akora ku ne giake neguo na mutumia no akoigire kigenyo na kirume neguo no mutumia no amenyaga mwana ni wao ona kana karia gaku Wanjiru we no we ni kao neguo madau wako koguo ri atangikona agenda ngiahithite ri ona ngirora urebi wako wa hindi iyo ndirona handu ona harakuhaniriria riu ri nakuo online nakuo mahota kwambia riu uguo uraheana uhoro wa riria gwathiire ona ngagugithia atia mahota kwambia ningi kuoya kalenda matari aya matire itheru riu ri uhoro ucio ona ureganite naguo ri urahoya atia nigetha tukorwo tukinina ndereti ino uhoro ucio urandeganite naguo ndiye Odo ucio urandeganite naguo ri Madam ucio nerokire nginya roka gwakwa na guthirari kwega na ndiramoigata na ndirona haria comment kwa Wakamba family marauga anga ni prank anga ni ki asa tondu ni augire ni agoka rucio ni augire ni akarehe ciana rucio ani ngauga atiriri Wanjiru hindi iyo twari nake ri gutiari na watho uria wi guku ati ungikana mundu mieri 6 ni mutumia waku koguo hindi iyo miaka 12 mihituku arari ku na njoke njiri andu aya ni ageretie kunjega muno madam ucio na twacemania nake ive handu ndathiite mathiko ma murata fulani na kiona uria ndaingira na uria anjuwi ni hari different imwe nene muno ni ta thi na iguru ndaingira mundu mutheru mundu muhumbe mundu uria kuwa na ni okire nginya akinihagi akirira nitwagire mundu mwari ndogori mutingikia kwaraniria ino ni kuo tanyita ruo na he mundu turacemanĩtie ani ona ndirakora ni riu ningi ndirakiuga ni mwiri na kwenda kwaguo aya urauga ni mwiri na kwenda riu twakiaragia nake ri ekenjera maisha mamutwarite na niona ndi murathime ngikimonie ndi murathime ndagire mucii ina mutumia itagwo na house ndina twana kijana nyona akuria kwa Wakamba family niguo na akandimaya akauga kabangire we akejia no ande tuthi na mbere na ndugu iria na ndimurinde muteithie kurera ciana ngimwira nie hakwa ndingihota ndingimuhenia ndimukenie tondu wa mucoka niguo ri ya mundu ni Wanjiru agua na ndungigete ciana ciaku ciarite ugakirere ciene niguo undu uria kwera andu atiriri matiga kujaji mundu gutire mundu utari past yake agutire mundu utari karugano gake na macoke maririkane atiriri ona matinde magikujaji ri thoni cia mundu maikoragwo igoti ngai ndumera mundu menda kona thoni nie mekwa ni natucemania na ndi mageithie niguo na ndio wira gukomana tauni aya mundu wakora haria nduta wira njira atiriri wakuona mitaindaire na ndikoro guthiaga no igwa ndanarugama twaneje we nayo thiorere ciana icio tete ona he mundu auga ta riu ona ngiuka ri hena mundu ukuonire guko auga atiriri teta iraciku ambe atuhe cia ngenge reke kwera andu mo Wanjiru korwo ciana icio ni ciakwa I will take responsibility no uyu ha hena nganja ri tondu ungi ni araugire ungi ni ndakihikitha nake ri ungi tatho gikendia nie toko ringi ndakiri muriu ndakihotire gutara au no akiona akindu ni rathire kwa media ri tone agire kwa media ri dozi ni nero media ine
Na ndona nyandikira message aje ne akare ciana rucio na tona ne jugete ne jerete message matikane tekire ingire ri na uga ne okana andu a media cio githiete gwetha ri ona ithu to gakimenyithia Wakamba family uria kuhana undu uguo ara urehire social media to kuonirira social media kana ni igoti-ini kana ni DNA na nikona oma nikarugama niguo mwana ucio ngituika no wakwa ri I will take responsibility kinya arikie cukuru na kiria Ngai ahete pati yakio ni giake. Okay, wow. No koroti wakwa ri athia kiumaga tikoma athia kiumagereria rugendo-ini. Wow. Mena kioria kingi Wanjiru nä kå rigå ndä rarigwo ndeto cia kinya hau niä ndä ta kä wawa ya gå coka njäkä atä na rä atumia nä mehagia nä kä ndå kwendana na må ndå Wanjiru na wä na mwana gä cagi rä rä a wahika woha nda rä nä guo rera må thuri waku wä na mwana å ngä gä cagi atä ndå gateo nä guo å koraga wateo nginya no cio waheo nä må thuri å cio na å rä a å ngä warä nake gä cagi ũgakorwo thä na nä wega atumia makaragia å ma å rä a wä ho okorwo må ndå nä wagå kwenda agakwenda okorwo nä wagå gå te agagå te ti kominä rä tarutwo Jesu niguo gå kä ra kå henia må ndå atä tondå nä akwenda nä areka maå ndå mothe marä å renda okona ndikwamba kå mwä ra nga ndä na mwana reke nyambe ndä må kuä re nda nä ngamwä ra na nä kä å må ndå aracoka kå ingatwo thutha-inä wa å horo nä wega må ndå kwaragia å ma harä å rä na akorwo wä må thuri rä ngä wä na ciana kå ndå nä wega kå menyithia må tumia waku niä wakwa ndingä må menyithirie tondå icio ciana ti ciakwa koguo nä ndecirä tio nä å ndå wa thä na wariganä ra na må ndå å nä kuona akorwo agä tuona Wakamba family å rä a tå korwo tå gä ikara na family akaerirä ria na akamenya nä agå thå kia no gå coka njuge atä rä rä athuri rä nä magä tigania ona gå tinda makeana å raro makeana å raro Wanjiru reke ngwä re å ndå å mwe njä ra å ngä rara nja ndä na gwa gå kå he toro nä nä ngorio kä å ria nä Mwathani haiya na nä wendå aregire gå koma mwena wa magå rå-inä nä kä nä twage aca ngagwä re atä rä kå ringana na å thuthuria wakwa rä na å rä a ndacokire gwä ka utabiti na nä å ru kuona ndirendaga kwaria å ndå å yå nä watå ma nä ngå waria rä må tumia na bata nawe no eke njuci-inä ä rä a areka nä guo atige nä agå ikia box nä ma na må ndå me nä kä rä arona ngå ria kä å ria Wanjiru na å njokerie kä å ria å rä waigua må ndå må karä mbä ta må ndå rå me kumairia cikana rä u atä a å rä waigua må ndå må karä mbä ta må ndå rå me no he handå Wanjiru inyuä niä ta rä u niä ndä må kä ria woma niä ndä ndienda kå thä a rä twa rä u woma reke ngwä re atä rä rä må tumia na bata nawe gå tirä å ndå atangä ka tiga nä agå ikia box na arå me makoragwo ndä kana nä kuomba tå heirwo ngoro hå thå nä guo atä må ndå må kakå igä ra guoko haha agå thara yau agä ikä rå kä rie guoko å guo å kerigwo harä handurire må no rä kå aingatä two kå arutaga wä ra rä
aingatio no ukorwo ni mari ndogo gwiciria na muthuri ucio mwene ndire o maundu ucio na muthuri ucio mwene kuna ndire ndagare mwene mwana tiga ndikwende kondo ngacoka rucio ngirwo ni DCI njirwo na ndiraũtuithanirie gũkũ mbunge-inĩ tondũ ndirĩ na ũma naguo gĩtige kũgweta okorwo ndũrĩ na ũma na plus ndingĩenda icio tondũ ũrathiĩ ũrona rĩu nathiĩ ota gwĩkoraga ndekora handũ ta hau na ũndũ ũrĩa niĩ nguga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩhia wakwa warĩ nĩ ũndũ wa kũheana toro rĩ wĩhia wa kũheana toro ndetĩkĩra na kaba ingĩ akĩhingĩte maitho agĩkome ainũke Mungu wetu Baba Shiko, tumefurahi sana kukuja. Ndafanya si ukija udikwa na tondu ruga nduri kurekodi bararekodi. Ugo na kile abaume. Odoria ngumera ri. Mundu tonete rugano uria kurathira ri athi haria hawa Kaba family. Erorere na heane subscriber. Iguo. Na fall. Aya, Kaba family ni no ruta no ya miri wa Jesus ni weyo. Teno ya Kabi wa Jesus. Maneno ya bahati. Wena wa Kaba family? Kaba family na nduma subscribe. Na nduma subscribe twena ngiri 25 subscriber. Wow, na muthiete. Tuthiete muno. Wow. Na mundu ona kĩũria haha kana nĩ Baba Shiko Blessing. Ĩno ni Baba Shiko Blessing. Nĩwe ũyũ. Arahetia. Na thĩna gũtirĩ mũndũ mũthingu mbere ya maitho ma Ngai. Ithuothe tũrĩhia nĩkĩo tũhoya mũhera mbere ya maitho ma Ngai. Na nĩguo na mũndũ angĩenda kwambata na ihenya nĩ atuĩke mũndũ mũtheru. Ũngĩenda kwambata na ihenya nĩ ũtuĩke mũhonoki biũ. Tondũ nake Ngai endaga kĩrĩa kĩharĩrĩku. Ngai endaga kĩrĩa kĩega. Ũngĩkĩagĩra wega biũ nĩ ũkwambata na ihenya. Rĩu kama kidogo nĩguo kĩongererwo matukũ. Asante sana. Thank you mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Charles. Nĩ mwakĩigua tũrekinyia kũrĩa kwa Kaba family. Tukorwo tukiona rugano rũu nigetha mũndũ utaramenya nĩkĩ turarĩrĩria akorwo akĩingĩra kũu amenye nĩkĩ kĩrarĩrĩrio. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ ũmahe subscription, subscribe kũu, ũtige comment, uge rugano rũrũ rwaheanĩte kũrĩa kwa Wawaya ndĩrekora kwata kũrĩa YouTube. Asante sana. Nĩendete mũno Wawaya wanjetha rĩrĩa aigua ndĩratirendi ekĩngĩrĩte mamenyia haha. No nginya ingĩoka gũthathaũra ndeto icio tondũ ũkoĩ wa kamĩtĩ ĩno. Ũkoĩ wa gũkũ. Ĩthi, na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũka. Sawa, mahinda mega Wanjiru kethi na mbere na wĩra. Asante sana na magĩkũgeithia kũu na twana ũgakiuga nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo ningĩ rĩ? Kũrora ciana ti mahĩtia. Nĩguo. Ona ciana nĩ cia Ngai. Nĩguo. Na ona nĩ twĩrĩtwo ciarai mũihũrie thĩ ti ciarai mũihũrie nyũmba. Na ti nĩ wa mbere. Nĩguo. Thank you mũno nĩ gũka. Sawa, mahinda mega Wanjiru na ũgĩe na show njega. Thank you. Okay, na mani follow hau TikTok. Nĩguo mũfollow mũndũ ũgwĩtwo Charles nĩgetha tũgathiĩ na mbere na kuona tondũ no nginya agagĩtũ update ũrĩa kũrathiĩ. Asante sana. Bye. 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 Guys, ujitoe. Jetheire ũndute. Niĩ ndirona gwa kũkũrutĩra wĩrute. Rĩu nĩ ngumĩra kona nĩ ngũingĩrĩte na ndiramenya kũrĩa ngumĩra. Ngai, Bote, you come. Bote. Mũndũ umagĩra kũ? Wacha nitakuja. I think ni. Bote madangĩtĩkĩra kuoneka. Nĩ mũndũ umagĩra ndirica. Ate mũndũ umagĩra ndirica.
Ena nguo kana atari? Iguo kimundu kingia kirandika ndita makangiagire nie. Ngai. Ana ndakiriguo waingirira tuwe nawe. Ngai. Agini wapi juu hata haijaleta vile inaletanga. Murago.